Atwarithia a nduthi matanyihĩire milioni 2.4 makoretwo marĩ ihenya-inĩ rĩa kwĩyandĩkithia werũ na thirikari mũira thikũ 60 iria iheanĩtwo o kuma tarĩki 8 mweri mũthiru inĩkĩrĩre. Kuona itigarĩte thĩ wa thikũ 30 mĩhang'o ĩno ĩhingwo, mũtwarithia ndarĩ na wĩki o tiga kwanyũkĩra ndagĩka ya mũthia ĩrĩa ĩheanĩtwo, amu kwaga gwĩka ũguo gũkũmũrikia ithabu-inĩ rĩrĩa thirikari ĩkwanjia kũhĩtana nao kuma mweri tũkĩte na kũmahumba rĩtwa rĩarĩa mang'athĩirie watho wa kũhe rũhonge rũrũ ũthiũ mwerũ. Thirikari no magoti ĩrenda kũrogota kũrĩ ithuĩ, maratwĩra tũreyandĩkithia nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ security, no nĩ tũramenya no magoti marenda gũkinyĩra tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra thiĩ ngeyandĩkithie na pin ya KRA atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa security. Niĩ ndinona process ĩyo ĩ njũru, tondũ ndĩrandĩkithirio wega na ĩrĩa tũrathiĩ hau tũtiraikaraga. Mũndũ ndareyandĩkithio na ihenya kũringana na kĩrĩa arendekana. Ndingĩenda makorwo mena crackdown, tondũ ũrĩa maratwĩrire rĩ, kũringana na thaa ici ũrĩa maratwĩrire tũregister rĩ, ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno maregistĩte. Na rĩu thirikari nĩ ĩkuona nĩ tũregistĩte, koguo ndigwĩciria no matũrie. Gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia nĩ mandĩkithĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata ũkuui na ũbacĩrĩru barabara-inĩ NTSA, gũkĩrĩgĩrĩrwo atwarithia othe nĩ magũkorwo makinyĩrwo nĩ weyandĩkithia ũyũ kũmaguna oro hamwe na athii mũtaratara-inĩ ũyũ. Andũ maikaraga ofici-inĩ, mũndũ ona ndarĩ atwarithia nduthi athondekere andũ a nduthi watho. Korwo okire o kaunti akĩoya andũ a nduthi machairman kana arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ, nĩo marĩ komiti-inĩ ĩyo nĩ tũngĩramenya nĩ watho witũ. No rĩu acio maturire watho kũringana na ũrĩa manyaraire nduthi kana na ũrĩa mareciria. Ithuĩ tũngĩhota gwĩbangĩra kana kũrehe waragania na security na whatever na discipline gatagatĩ ga ithuĩ, thirikari ona korwo no twĩyandĩkithie atĩ ona kana no tũingĩre kũ, ndĩrĩ ũndũ ũngĩhota gũtũbanga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩhota gwĩbanga tondũ nĩ ithuĩ tũyaine. No thaa ici kwĩna andũ marathiĩ tuwe for example rathiĩ ta arĩa makomithĩria mũndũ nduthi wakomba nduthi. Rĩu wakomba nduthi njerũ tondũ ũkerute wĩra nayo rĩ, ũrathiĩ kũiya nayo. Rĩu kamũbango kau ti koru mũno tondũ kwĩna nginya walifu aingĩ mũno. Mĩario-inĩ ya ng'ano cia nduthi na njeci ya nduthi matũra-inĩ ĩronania kũrĩ ona namba nene ya atwarithia matarĩ maragĩa na wendi wa kwĩyandĩkithia, na wamoria gĩtũmi gĩa kwaga gwĩka ũguo marauga nĩ kumana na wara ũrĩa manakungĩrĩrio honge itiganĩte. Niĩ mbere ndiũĩ gĩtũmi gĩa twĩyandĩkithie, so ndiũĩ nĩkĩ gĩngĩtũma mũno twĩyandĩkithie, tondũ nĩ twĩyandĩkithĩtie already twarĩ thĩinĩ wa SACCO na nĩ twĩyandĩkithĩtie. Kerĩ nĩ tũrũmĩrĩire mawatho ma thirikari kana tũga-comply na thirikari na mawatho ma traffic. So kwĩyandĩkithia kũrĩa niĩ ndĩyandĩkithĩtie nĩ kũu gwa SACCO. Thirikari ĩno ĩratwĩra tũregister tũrĩ andũ a nduthi, no yokĩte ĩgatwĩra tũregister 4,500 nĩgetha tũheo license na NYS na tũgĩthomithio, na kuma last year mweri wa ĩtatũ tũtirĩ tuona license citũ na mbeca citũ ikĩũrĩra ũguo. Ũguo na registration ĩno ĩrĩkuo tũtirĩ na imani nayo tondũ mbeca citũ ciorĩire ũguo. No tũrakĩregister tũgĩbuata watho wayo, no tũtirĩ na imani. Gũthiĩ kũregister SACCO ĩngĩ nĩ kũhe wĩra wa kwambia kũgio rĩngĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wĩ ofici-inĩ harĩa rĩ, ũrathiĩ harĩa agakwĩra SACCO kwanja limit ũkenda mũrendeka nduthi 100, he irima rĩna andũ 50, hena rĩna andũ 20. Rĩu rĩ irima rĩ haha rĩ rĩna andũ 20 na rĩngĩ rĩ handũ kilomita ta 3 rĩna andũ kĩrĩa mwatukana rĩu mũtiũwaine. Rĩu nĩ hĩndĩ marenda andũ matowaine manyitane, nĩ hĩndĩ security ĩgũthũka make. No twende ta rĩu ũhoro wa SACCOs, o mũndũ harĩa akuagĩra thirikari ĩthiĩ kĩroraga ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũguo marauga security, maratwĩra twĩyandĩkithie nĩ ũndũ wa security, mathiĩ makĩroraga akorwo rĩngĩ mũndũ harĩa akuagĩra nduthi ĩyo nĩ ya hau, na makamenya nginya chairman wa hau ũguo, na makamenya nginya mũndũ ũcio kana akuagĩra hau nĩma, nĩkenda tũkorwo tũgĩ-cooperate nao. Thirikari nĩ rutĩte mũkana wa kweheria barabara-inĩ nduthi ciothe iria itagũkorwo iyandĩkithĩtie, ĩndĩ atwarithia amwe no marona tarĩ ihera maraheo, na ona gũtuĩka aingĩ ao nĩ meyandĩkithĩtie, kũrĩ ona kĩhĩngĩca kĩgiĩ mĩhang'o ĩno.
ithuĩ mendekithia maitũ ta atwarithia a boda boda no tũhoe thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũcio tondũ tũrakĩgĩire na ũhoro ũcio wa kũhingia mĩtaratara ĩrĩa maraheanire magĩe na ũhoro ũcio wa gũtũgokorera na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ korwo nĩ maguta tũgũithagũithĩrio korwo nĩ maũndũ rĩngĩ ũhoro wa kũgũra indo na bei ya igũrũ mũno tũgũithagũithĩrio tondũ twĩna moritũ maingĩ mũno. Ona no twende thirikari ĩrute kĩgĩna gĩa gũtũkombagĩra tũgakomberwo tũkarĩha na interest nini ĩhote gũkorwo ĩthiĩte kũrĩtio ũguo andũ a bodaboda nĩkenda tũthiĩ twehanĩrĩirie ũguo mũndũ agathiĩ wĩra ũngĩ aya angĩ makaingĩra bodaboda-inĩ. Onokorwo rĩngĩ no megũtũteithia rĩ tondũ thirikari ĩrakĩna ũhoro ũcio nĩ ĩno ya mũgathe witũ Uhuru rĩ hihi tũtuĩka na mũndũ ũyũ ta Ruto kana Raila akĩingĩra tũtuĩka nĩ twatĩ mũhoro ũcio nĩ ũgathiĩ na mbere rĩngĩ tũtirĩ tũramenya wega ũhoro ũcio wega. Nĩ ũru mũno mũndũ o wothe anybody atĩ akauma Nakuru agoka akauga nginya hakuhĩ tũnyitagwo nĩ kĩrĩa ma G4S mũndũ wothe ndayanda tũtitambũragwo. O ta mũtugo wa Akenya kũhanyũka rĩrĩa gũtukire kwĩrĩgĩirwo kũgĩa na raini ndaya ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia kiumia gĩũkĩte atwarithia magĩthara mweke wa mũthia wa mĩhang'o ĩrĩa minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i erũmĩte kĩni atĩ no nginyagia ĩrũmĩrĩrwo kĩhinyio. Wĩra wa nduthi ũkuo ta wĩra no ti gũkuo atĩ anytime mũndũ wa nduthi mũndũ no okĩre rũcinĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha makĩrehe maũndũ maya rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte Forest Road na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa waigua president akĩũrio rĩrĩa mũmbunge wa Embakasi ahũrire mũndũ rithathi ndabunjire parliament kana tiguo parliament gũtiabunjirwo no rĩu rĩ rĩrĩa mũndũ aiambia cia thirikari minister ũmwe rĩ ndabunjaga cabinet no rĩrĩa mũndũ wa nduthi ekire ũndũ Forest Road rĩ tũkĩona tũrĩ anyarare. Nĩ tũrũmbũiyo na njĩra ciothe tondũ maũndũ mothe tondũ twĩyandĩkithĩtie rĩ na nĩ ma no ũkũra tũrakũra rĩ na kwĩna angĩ maroka makĩingĩraga sako ici rĩ no tũrathiĩ tũkĩreha andũ angĩ makaingĩra sako-inĩ rĩ no tũrahe andũ angĩ sako-inĩ rĩ nĩ tũbatara thirikari ĩyo ithuĩ tũrũmbũiye ĩhote gũtũkinyũkithia ta harĩa thutha-inĩ wa tũrakoragwo ũhoro wa kũingĩra na ũhoro wa marũni wega rĩ tũrũmbũiyo maũndũ ta macio mũno na thirikari ĩtũrore mũno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.